Hindi iria Muthehe Kenyatta na Biũ maikaraga ituraini riri ria Githunguri ni maceragirwo ni athamaki angi a mabururi maria mariganitie na Kenya, na hindi ya icera riao ni matigire ruri rwa gukinyithia maguru mao gicigo-ini giki. Thukuru-ini wa Kenya Teachers College hari muti uria kigunyi-ini kiaguo niho Biũ na Kenyatta maikaraga, na to guikara no haha niho maciragira muti uyu makiwita Inooro. Muti uyu ndikuona wina ruhonge ruhana tari ruhi ni wa magegania muno, haha kianda na haria iguru hahana giti, uguo wina maundu ma bata muno ma magegania wonanagia thiini wa bururi witu, na ungirorwo muno no ume maundu maingi ungituirio makiria mangiteithia ruriri na bururi. Inorero-ini riri gutwikaga niho meciria mothe ma kuingata muthungu mathugundeirwo na makirutithio wira. Tuyo niguo Inorero, gitumire tondu ona miti iyo ingi handitwo thutha torio handitwo ni Kwame Nkrumah wa Ghana, first president wa Ghana, mokite guthugunda uria mekuruta bururi wao ukombo-ini, mokite mucemanio wa andu aria mendaga gukombora mabururi mao ma Afrika. No rio ungi naguo wahandirwo ni Kabaka wi haria igoti-ini, naguo wahandirwo mucemanio ungi, naguo mokite gucaria uria mekuruta mabururi mao ukombo-ini. Uguo gutire bururi wa Afrika hindi iyo mokaga guku wari na wiyathi, na Afrika yothe andu mendaga guthugunda kuruta mabururi mao ukombo-ini macamanagia guku. Kuringana na ndundu ya athuri na atumia aria maigaga na kugitira maundu ma unduire, mugunda-ini uyu wa makiria ma eka 58, miako ino na miti ino riu ni miandikithie ni ruhonge rwa National Museums of Kenya, na ndiagiriire ni guthario niguo iture iri itugi cia kuheana rugano. Tondu turaga uri ona riri guku nikuo kwari Kenya Teachers College, na mugunda uyu muti uyu no twende korwo wi history ya bururi uyu, gitumi niho ithugundura ria bururi witu wothe wa Kenya, tondu ona Kenyatta manyitirirwo ro mugunda uyu. Gitumi kia muthungu kuingatwo ni mundu muiru guku bururi-ini ni gukorwo ni egwateire ngundu cia migunda na gukorwo ni akomeire mundu muiru, undu uria Kenyatta mari na Biũ mareganite naguo kaimana. Kenyatta na Biũ mathugundeire uhoro wa kuruira wiyathi ihinda riria matongoragia cukuru iyo yetagwo Kenya Teachers College. Kenyatta kindu gitagwo lecturer, nake Biũ ari principal wa thukuru iyo, na ihinda riria mendaga kuhuruka nigetha mabange uhoro wa bururi mokaga gukoma haha, tondu giki kiari kiharo gia thukuru, mundu magakoma arorete na thutha wa uria ungi, nake uria ungi agakoma maroranite. Undu uyu watumire muthungu guthondeka king'ero haria akararia a watho wake matuagirwo kinyonga na ugaitwo. The Gallows nikio kiari giitiro kia ehia othe na maritwa mao mothe maria maitirwo makiandikwo mutharabai-ini uria wambitwo kihingo-ini gia king'ero giki, no ni undu uria wakitwo ukimomoka na maritwa macio magitharika. Ni mandikitwo mutharabai-ini uyu murona haha uguo no wari wa ndoro utanagwa, koguo marikia kugwa ni turi na record ya mo thiini wa maratathi na ni twihariirie kumaneana o ndagika o yothe hindi atungitio. Mothe kenda wa 10 ni ati ndundu ya athuri a Gikuyu manyitanire na aramati a maundu ma unduire ni mahoete gwakwo kwa ihoero mugunda-ini umwe, makiuga ati ihoero riri riarathitwo ni mugo wa kibiru. Thirikari ya county, gavana witu Ferdinand Waititu twendete muno, na andu aria othe mangeigua uhoro ucio wi mwega na muno andu a ruriri rwa Gikuyu ni metikire thirikari itwetikirie twake kigongona kia mugo wa kibiru haha uguo, na andu othe a Gikuyu metikire tunyitane. Hindi turaria uhoro wa unduire andu ni meciragia turaria uhoro wa gucokia andu na kuria moimire, no uguo tiguo kuhana. Kigongona kiria twaragia uhoro wakio ni ta kiria gikuria Israel, Jerusalem,
kigongona kingicokanirwo ni andu othe mari a Kristiano. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ irarĩ na mũbango wa kũmomora ĩmwe ya mĩako ĩno nĩguo make thibitarĩ mũnene thĩinĩ wa itura rĩa Githunguri, no maratũngwo nĩ ũregani mũnene ũrĩa ũtũmĩte onao metĩkĩre mĩako na mĩtĩ ĩno ndĩgatemwo kana kũmomorwo nĩguo ĩtũre ithomithagia njiarwa na njiarwa. Harĩ maũndũ ma ũndũire na mbara ya kũingata mũthũngũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, taũni ya Githunguri ndĩgwetagwo mũno, no kwahoteka maũndũ marĩa mothe mabangagwo na gũthugundwo gwa kũingata mũthũngũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mathugundĩirwo gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV mbere ya nyũmba ĩrĩa yarĩ Githunguri Teachers College kũrĩa mũthee Jomo Kenyatta athomithagia, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.